muno makiria Ngai witu aragwikira kimera giki na toguo tutikiremete kimera giki ona nginya mwaka uyu ngi turorete. Thank you tutikirete dakika 16 mundu togo mwiruri wako Muthai MC geithika muno makiria no gakijira pore kuri nyumba ya Kamura wa Njoroge kana Glory mena family yake me mwana wa Gacuguru kuria mwana wake Bishoi ni gutigo ni mwana wa Njoroge wa Kamura na rohuruka uhoro Njoroge geitwarikane family yo na magie na ihinda rĩega rĩothe marashika ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩyũmĩrĩrie hiyo nĩ ndũmĩrĩri ndaheana mũndũ tagwo MC Mũirũrĩ wa Muthai gĩbitwaro thiĩ na mbere kũririkana rĩothe ihinda-inĩ rĩrĩ maragerera ihinda iritũ mũno makĩria. Betiara njĩra Naivasha rĩ we ũrĩa ngũkwĩrĩte githina wĩna wĩna barabara ya Naivasha nĩ andũ gwĩka kĩndũ gĩtagwo overlapping nĩ ũguo ũndũ ũrĩa ũratũma kũgĩe na thĩna wa jamu barabara-inĩ yo ya Naivasha Nairobi highway ndiramenyithio ati andu no kuhinganira marahinganira so ruwe ni ukire wakora hena jamu nuona hena jamu wona ndukurugama thutha wa ucio ungi wona we uthie mbere ya ucio ungi tondu urona uyu ungi ndari kundu arathie titarathi kundu we ukona wega ni urenda gutengera nigetha ukinyange mbere ya acio angi othe ugathie ukahingiriria nginya aria angi meuka mekuhuthagira mwena uyu ungi ukamahingiriria ngari ciothe igakimana riu wateithika naki ku overlap ri wa guteithia naki kwituka urenda kwituka acio angi othe ri wa mahituka niki njuragia mundu atiriri okay ni tondu wanyu na ndugamite haha ketigia kwaria uru ni mwene jaragia uru uguo kuthoroga kirigwa atiriri mundu uyu ona tari mandathi ukwendagia haha barakara ri ati niki wigite haha ona we ndangieterera ukiendie nginya akiona wega akigere njira eno ingi nigetha agikweherere ugithie na mbere na ukiendia anyway poreni sana reme jamu-ini wiyumiririe hii wero no tugutwikania tutire tutigaritio hanini tutwikanie tuingire Singapore ndio tuyumiririe ati barabara yo no rute nini tureka ati no itariri turagerera jamu-ini tucoke tugithie Singapore Sunday never kinya merongwena natio Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani guku kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukongua kinya na ruoko uria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu korona uningere kiama no ndware nginya na ihenya nyume ani endoraga anite tanda korogeirwo ninjui na mati ahuthu no angi uthika hinya waku na onjoe onjikie mbere thina wakocoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukongua kinye na ruoko uria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu kwenda kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa none kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na ndano amenya no mieri kenda acugie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni
nĩ roho Ngai ũkũngua nginya narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ahabu ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku ye hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu ma mere mangĩ ngie na wĩthĩta wa nderi nyumbũke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua hinya narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ahabu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua hinya narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ahabu Sheshenia buena Nyabote tekere makere na hinya na duda dono eteng'erete koigwata ikeikara niĩ huroke no nĩgetho nĩ kũnyita nyabate tekĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha dono eteng'erete koigwata ikeikara niĩ huroke no nĩgetho nĩ kũnyita no Eterona Jesu, no ajetereire, quiero na moko, na jera. Jesu akwano ajeterere ahuro kiemade na mode made na aje nawe motoya we hey nyagetomini ene jowe Jesu akwano ajeterere na aje ewe moto erona Jesu no aje tere quiero namoko namoko namoko
Rabani kiroko kimwe yeririe thenge ciake ciothe irionire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra arathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu mũndũ onaga totangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyaga nĩ twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya Rwĩmbo rwa Apostle Sammy K rwĩmbo rwĩtagwo karũthanju rwĩmbo rũu nĩtũkĩte tũrũigue wega twamba tũigua marĩa tũharĩirio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge tondũ mathaa nĩ makinya magũkorwo tũkĩigua mohoro maitũ icio ndĩtwega thaa 4 cia ũtukũ twarĩkia na Ng'ang'a wa Njoroge tũigue rwĩmbo rũu nĩtũgũcoka tũkiũke nĩgetha tũkorwo na topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo ngĩkũhe kwana twarĩkania na Ng'ang'a nĩgetha twaranĩrie nawe kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe cia ũkinyanĩria 0722 ona 0735989989 na kana 22989 njĩra ya SMS na kũrĩa gwa Facebook guothe na ũndũ ũmwe kĩndũmagĩra ndũmĩrĩri ciothe na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega mũno nginya cihande thaa thita no rũkwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ cia kĩro marigũ reke twambe tũigue Ng'ang'a nake aratũharĩria kĩ Inoro hwainĩ mendekithia ma gwĩka gatiba mogarũrũku no maratongio mbũkĩrĩra nene President Ruto kũrota ng'etheri ake akiuga matirĩ na njenda kũguna Kenya na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ kũnyiha kwa mbogo nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Statistic yetu tuko na over 300 watoto wa type 1. Type 1 peke yake diabetes. Type 2 because kuna bali wanaendanga kwa clinic ni wengi zaidi na inaongezeka na ni nyingi. Kĩgĩna gĩa CDF nakĩo no twende kĩongererwo ũguo kĩhana twongererwo tũhote gwĩka maendeleo megega tũthiĩ na mbere na maendeleo ma gũkũria mwena ũyũ witũ wa Mathioya. They bite off their testicles, especially when the buffaloes are young. They bite off their testicles and this results to imbalance in the testosterone hormone. Thaa 4 cia ũtukũ ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
President William Ruto nĩ orĩtie atongoria mũng'ethanĩro kwendia cioneki ciao kũrĩ Kenya handũ-inĩ ha gũtheremia ũteti wa nyamũkano. Hamwe na ũguo oigĩte thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra arutwo mirioni 1.1 arĩa merĩga kwamũkĩra maumĩrĩra ma KJSEA nĩ mekũingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka ũkĩte. Kwaragia arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok ta ũrĩa Wanyoike wa Mbogu aratũmenyithia. Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa CCI mwena wa Rotian kaunti-inĩ ya Narok, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie ateti arĩa marahenia aciari thirikari ndĩbangĩte nĩ ũndũ wa arutwo arĩa maraingĩra ngirĩndi ya 10, akiuga nĩ siasa marahũra itarĩ na njĩra na nĩ wega matige siasa na ciana. Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure, wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Mimi nataka niwaeleze watafute mahali ingine ya kupeleka siasa. Wachane na watoto ya Kenya. Watoto wa Kenya wote 1,130,000 wote watapata nafasi ya kwenda katika shule ya senior school Januari. Tumetoa pesa kama serikali bilioni 44. Pesa hiyo itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. Kiuga thĩna ũrĩa ũrarĩho nĩ ũndũ wa mũbango wa CBC nĩ mathondekete. Tumehakikisha ya kwamba ile confusion ilikuwa kwa CBC tumeirekebisha. We are undertaking a most consequential transition in January from junior school to secondary school. Nĩ akomithitie ateti a mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa gũkorwo makiuga gũtirĩ wĩra akoretwo akĩruta, akiuga gĩthurano gĩa kuhĩrĩria Akenya makarora atongoria arĩa mamarutagĩra wĩra hĩndĩ ti arĩa marĩ na ngumo. Kuna mtu anachaguliwa ati kwa sababu ako na sura mzuri ama ako na ndevu ama ako na nywele mingi. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya, na kama mtu hakuna kazi amefanya atembezwe mbio mbio aende nyumbani. Mimi nimeambia hawa viongozi wanajaribu hadi kushindana. Mimi nimewaambia mambo mawili ni ya muhimu kwa hii mambo ya uongozi ya Kenya. Number 1, ukuwe na agenda na sera na mpango na maono. Hapana sumbua sisi na propaganda na fitina. Namba ya pili, kuja na track record. Kama hakuna kitu umefanya kwa hii Kenya na wewe unataka kuongoza Kenya, utatuharibia nafasi na wakati. We don't have time to waste. Atongoria na mauma nake matongoretio ni gavana wa Bungoma Ken Lusaka, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na senator wa Narok Reda Morekina ni matũgĩrĩtie wĩra ũrĩa arutwo akoretwo akĩruta, makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ gũtwara bũrũri ũyũ na mbere. Ukiongea safari ya kwenda Singapore, nilienda nikaanza kuangalia, nikaona vile Singapore ilikuwa first country, ilianza mambo ya housing, mambo ya mabarabara, mambo ya uchumi kuwa. Kwa hivyo ukiongea sio ni story, hii kitu ambayo inaenda kufanyika. Wamekuwa na mkataba na rais wetu katika ile broad based government, na tumekubaliana pale ndani ya kwamba kitu kimoja ambayo ni kubwa sana pale inaitwa inclusivity, kushirikisha kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo ambayo inaendelea mbele. Masai si watu wa kitu kidogo. Wamasai ni wale ambaye ukiwakaribia pia hawa wanakupenda, na ndio mimi nataka kueleza ya kwamba kuanzia leo mahali wao huko, wewe ujue ya kwamba kura zote za Masai ni za William Samoei Arap Ruto. Ngiripotera mucio gotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbogu. Ndari cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ cionanĩtie Kenya 800 nĩo mena mũrimũ wa cukari, ona gũtuĩka no gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa arwaru aya mathiaga kũmatha motungata ma ũrigiti. Hamwe na ũguo ndari icio cionanĩtie ciana iria ciranyitwo nĩ mũrimũ nĩ ciongererekete, na makĩria mũrimũ wa cukari mũhĩrĩga wa type 2, na aciari morĩtio metĩkĩrie ciana ciao ithakage na oho gũtigĩrĩra nĩ cirarĩa irio njega nĩguo ciĩthemane na mũrimũ ũcio. Joel Kimani wa Njogu na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Statistic yetu tuko na over 300 watoto wa type 1. Type 1 peke yake diabetes. Type 2 because kuna bali wanaendanga kwa clinic ni wengi zaidi na inaongezeka na ni nyingi. Ni ndagĩtarĩ wa ciana thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Purity Waweru agĩtarĩria namba ya ciana iria cirĩ na mũrimũ wa cukari mũthemba wa type 1 ũkinyĩria mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ thibitarĩ-inĩ ũcio. Ndagĩtarĩ Waweru augĩte namba ya ciana iria iranyitikana na mũrimũ wa cukari ethiĩte na mbere na kwambatĩra. Type 1 hailetwi na kukula vibaya, hailetwi na kukula sukari, hailetwi sababu mtu wenu wako na sukari. Inaitangwa autoimmune, ni kumaanisha pahali insulini kwa mwili inatengenezwa kwa sababu moja ama mbili imeharibiwa,
na ndio sababu sasa insulini haitolewi ya kutosha. So vipimo zinatengenezwa ni kama hizo za genetic type, na kuna damu inatolewa inakaa siku kadhaa inaonyesha kama huyu ako na genes za diabetes type 1. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Ndagitari Ouma Oluga, guku bururi-ini kuri na andu 800,000 aria mari na murimu wa cukari, ende gicunji kia 20 tu no meyandikithitie na kandi ya ugima wa mwiri ya SHA. Kusema tu ukweli, most Kenyans like 6 kwa 10 wako na ita ugonjwa wa sukari ama ugonjwa wa pressure, lakini hawajui. Kwa nini? Kwa sababu hawajaienda kwa hospitali ama kituo cha afya waweze kupimwa ugonjwa wa sukari. Ni vizuri sana waende wapimwe, wajulikane so that waanze kuimanage mapema kabla ianze kuharibu organs kwa mwili. Ndagitari Waweru oritie aciari kororaga ciana ciao na gũcitwaraga thibitarĩ-inĩ rĩrĩa cionania dalili ici. Katika ketoacidosis ya kisukari, mtoto wako hata hiyo anaweza kuwa na dalili zingine, kuwa na pumzi inayonuka kama unajua hiyo kiodoa rangi ya kucha, ama kuvuta pumzi nzito kwa mara haraka, saa zingine kuumwa na kichwa, saa zingine kuumwa na mwili na ya tumbo na kutapika. Riboti ya dalili yonanitie namba nene ya aria mari na murimu wa cukari maikaraga mataũni-inĩ makiringithanio na aria mari icagi-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ namba ya mbogo nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere gũkundera gũkĩringithanio na nyamũ ingĩ cia gĩthaka kũrerĩkana ũnyihu ũyũ umanĩte na kũragwo nĩ mĩrũthi ĩrĩa kaingĩ yendete kũrĩa nyama cia mbogo kũrĩa ithaka-inĩ. Oho ningĩ ataaramu maraiga mbogo nyingĩ na makĩria ndume ikoretwo igĩtharĩkĩrwo nĩ hiti iria cirengaga ciĩga ciacio cia ũciari cirĩ njaũ nini na ũguo ikaga ũhoti wa gũciarithia. Theũri wa mbogo agĩtũmenyithia ciĩgiĩ kũnyiha kwa mbogo. Namba ya mbogo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrakunderire kuma mbogo makĩria ya 40,000 nginyagia 27,000 na ũũ nĩ kũringana na ndari ya nyamũ cia gĩthaka ĩrĩa ĩrarekereirio ya kuma mwaka wa 2021 nginyagia mwaka wa 2025. That number is now the 4th largest elephant population in the savannas of Africa. Our population for both the white, black and northern white have gone above the mark of 2,000, and that number puts Kenya now to have the 3rd largest rhino population in the world. Gukorwo mbogo ĩrĩ na thũ nyingĩ arĩa hamwe na ndĩa nyama cia gĩthaka, andũ thĩna mũnene ũkoretwo arĩ mbogo nyingĩ kũrengwo ciĩga cia ũciari nĩ hiti, ũndũ ũrĩa ũcimaga ũhoti wa gũciarithania. Riran Ajoga nĩ abitha wa KWS. They bite off their testicles, especially when the buffaloes are young. They bite off their testicles, and this results to imbalance in the testosterone hormone. Mũgarũ na nyanjara nyingĩ kũrĩa hiti wa mũtĩrĩ cietagĩrĩra matigari ma nyamũ iria ciũragagwo nĩ ndĩa nyama ta mĩrũthi. Nyanjara imwe ta bandĩa hiti nĩcio cithiaga ihĩta na kuona itingĩhota kũraga mbogo ikarenga ciĩga cia ũciari na mĩkamo. Ũyũ nĩ Joyfrey Mwangi, abitha wa KWS. They are the main predator here. Tondu kũngĩrora kũndũ kũingĩ ciretagĩra kĩndũ ta mũrũthi ũrĩa ũrage mbogo, arabu cigoka cigeka kĩrĩa gĩtagwo scavenging, cikarĩa kĩrĩa matigari marĩa mũrũthi ũtigĩtie. No rĩu gũkũ gũtirĩ mũrũthi, kĩrĩa ciĩkaga nĩcio nĩ ibocagwo gwĩka hunting. Nĩ ũndũ ũcũngagĩrĩria nginyagia mbogo iria nenge ũciari wayo nĩ hiti ikũre na hĩa ngũrani, na iria ingĩ kuona thutha wa kũrengwo ikũraga na hĩa cinamĩte. The buffaloes don't fully develop the male characteristic, and one of them is shown where we have these buffaloes with looping horns. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theũri wa mbogo. Ndereti ĩgiĩ kũninwo gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF nĩ ĩmwe ĩrĩa ciragucĩrĩria mawoni ma mũingĩ mwaka-inĩ ũyũ. Ĩndĩ mũingĩ wa icigo iria ambunge ao maramataga kĩgĩna kĩu na njĩra ĩgwete nĩ magĩteteire na njĩra nene, makiuga nĩ kĩrehete umithio mũnene. Kũmegwa kũrĩa mũingĩ ũteteire kĩgĩna kĩu nĩ kũrĩa Mathioya, aikari makiuga nĩ gĩcangĩire tabarĩra nyingĩ iria imagunĩte. Victor Kĩnũthia nĩ aratarĩria.
Kigina kia ukuria wa matura nikio NGCDF kiramatagwo ni ambunge guku bururi-ini na gikoretwo kuo kwa ihinda ria miaka itanyiheire 20 kuringana na gatiba ya bururi kiagiriirwo ni kurumbuia maundu matiganite matura-ini ta kugacirithia mathomo ugitiri na maundu megie mbeu njithi ta mathako. Kuma riria thukuru ino yathondekire yambiriirie thukuru ino ndire hana toguo ihana academy ni hakerangi nitwikirwo tiles na tugurire matangi tondu ndi atuthondekeire cukuru na agatwakira wega na agatwikira thukuru itu tairo na agathi na mbere na gututhondekera thukuru itu igakigema muno makiria moria kwahanaga mbere iyo. Out of the 57 kana cukuru 57 cia primary schools nituhotete ku renovate cukuru 52 52 primary schools have been renovated. No ica ikuhi kigina giki gikoretwo gikiguciriria mawoni ngurani andu amwe makiendekithia kininwo gukirikana gikuo mugaru na watho angi nao makienda kigathikwo gatiba-ini ya bururi. Kigina gia CDF nakio no twende kiongererwo guo kihana tongongererwo tuhote gwika maendeleo megega tuthi na mbere na maendeleo ma gukuria mwena uyu witu wa Mathioya. Kigina kiu giukaga tungiongererwo ri ona no tukene muno na nĩ gĩgwĩka project nyingĩ icio tuonete cingiongererwo ri ona irathi icio ciambĩrĩirio cicoke cirĩkĩrĩrio no tukene na tuge nĩ wega. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ kũmwe mũingĩ ũrerahĩra imwe cia tabarĩra iria ikinyanĩirio nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Imwe ciacio nĩ waki wa irathi thukuru-inĩ cia mũthingi, ũheani wa basarĩ na gwaka wabici cia maabitha ũgitĩri. Kĩgĩna kĩngĩ kĩgathĩrĩirio nĩ kĩa waki wa mabarabara kĩrĩa kĩgeragĩrio rũhonge-inĩ rwa KERA ũnyitanĩri-inĩ na wabici cia mbunge. Na riu haha tondu ni mwaigua ati twi muhaka-ini ri matinathondeka o mwena wa Mathioya maranyitaniirie nginya mwena wa Kiharu turathondekerwo koguo twina gikeno kinene muno. No riu ona mundu arwara tutiratinda tugithumbuka mundu aragirwo ro haria ari na agakuo na agakinya kuria aguthiaga. Kuringana na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo mitaratara ya kugathika kigina giki gatiba-ini yo hamwe na guka na kigina kiria kĩrĩramatagwo ni maseneta ikirie gukinyanira. Twita members of parliament we have done our bit. Twahitukirie unanimously tukiga it should be anchored into the constitution. I know nejo no when twahitukirie tukihitukia NGCDF tukihitukia GAF tukihitukia SOF Senate Oversight Fund and we passed it. Do all those things no shikwamete Korea Senate and we are hoping also the Senate can pass it. We're going to kigina kina impact ground at least ni udoroneka ni kigina kia NGCDF. In fact I dare say kigina kia NGCDF kina impact ukira besha county na kuona icigo cia ubunge cia Mathioya na Kange macie kigera-ini gia guturanirwo undu uyu ungikinyanirio ni commission ya mihaka na ithurano ABC muingi ugite undu uyu no ukunderie tabarira cio thii wa na mbere. Tugeretie kurora from the legislature side that one I can assure you tondu ni ngire ku Mheshimiwa Kĩũngĩ ari ku and all the other players ya Murang'a na nginya acio aje iraki na committee ma support from the executive side also we have been assured by the president and the deputy president that all these mergers matirona cikihane. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muthia kiririkano kia mirurungano ya mbeu njithi ya mwaka wa 2024 nio wa maundu maria maracungiriirie hathara ya ikuo kuri mbeu njithi guku bururi-ini mwaka uyu na family iria ciorirwo ni endu wa mwaka-ini muthiru hamwe na mwaka uyu ithiite na mbere gutindika thirikari ikienda ihoto cia endu ao cikinyanirio na kiraniro gia president William Ruto gia kuria family icio ngarama gitire kiahinga thutha wa kamiti iria yombite guthingicira marihi macio kurugamio na igoti Sam Njuguna ari na uhoro uyu makiria. Irema na nguraro cia mirurungano ya mbeu njithi a rika ria Gen Z no ithiete na mbere kuraraka family na endwa a aria makuire kana kugurara hindi ya mirurungano eo. Kula ni shida, pressure imenishika na sikukuwa nayo. In fact ni shida sana kwangu. Ni shida hata natamani tu nikufe. Mweri-ini wa gatandatu na wa mugwanja mwaka uyu bururi ukiririkana hathara ya mirurungano ya mwaka wa 2024 family makiria ni ciongererekire ibuku-ini ria aria maririkanagwo thutha wa endwa ao kuragwo orona kana kugurario hindi ya kiririkano kiu. Boni
Nindirakwendete muno Boni tutiretĩkia atĩ ndũrĩ ho rĩngĩ ũrarĩ mwĩhoko mũnene mũno harĩ ithuĩ ona aciari aitũ. Hamwe na arĩa marakuire mwaka ũyũ nĩ Bridget Njoki Wainaina, kairĩtu ka grade ya 7 na kaya karathirwo karĩ mũciĩ-inĩ kwao Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu akĩrorera TV mwana ũtarĩ itari-inĩ rĩa arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ. Ever pull that trigger? I may never know them. But God is full of justice. Mũtũrĩre wa Boniface Kariuki ũrĩa warĩ mwendia wa mask gũkũ mũciĩ wa Nairobi wakinyire mũthia thutha wa kũhũrwo njirũngi mũthenya barigici nĩ abithaa wa borithi. Famĩlĩ yake ĩtũire ĩrĩ na ciũria matarĩ mona wa kũmacokeria. Hawa vijana kama hawa, they do not deserve to die. They deserve to be protected by the government of Kenya. We demand justice and we tell the government that we shall not rest until Boni gets justice. Mwaka ũyũ wa 2025 ũkĩinĩkĩrĩra, famĩlĩ ici itigĩtwo na kĩgirĩko ikĩingĩra itari-inĩ rĩa famĩlĩ iria endwa ao matũngirio ngero ta ici mwaka mũthiru na iria ona ũmũthĩ ũyũ itũire icũthĩrĩirie na thome gũkona kĩhoto kĩa endwa ao. Babu, mtoto wangu aliweza kuuliwa pale Mkuru, kwa hivyo hatujawahi pata haki. Naomba sana serikali na wakubali kutusaidia kupata haki ya watoto wetu. Na siralangi bila kuona video zake mimi venye alikuwa na dance. Nikiwaangalia tu nasema Eric angekuwa tu hai. Hata kama justice haiwezi patikana, ng'ang'aneni. At least roho itulie. Mtu ambaye anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Onaguo mũbango wa kũrĩha ngarama arĩa mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo nĩ wonekire kwamba kũhotoma thutha wa igoti kũregana na kamĩtĩ ya gũkinyanĩria marĩhi macio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ini uri waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana kuona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greatside University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo charter. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Greatside University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded.
You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipanga na View Sasa. Shesheni hakuwe nawe. Rabani kiroko kimwe yeririe thenge ciake ciothe irionire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga totangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karũthanju gaku karinge ciama eheria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya warahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwe gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro
metereire kuona ũgĩthira Ngai akwara ũrĩa na ihenya ona meherio teithio wao ukae kumaka hena uteithio ngenge ya kuharĩrĩirie oh yes na kautha juu kwĩhokerwo atĩ Jakubu maũndũ marĩa onete hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa kwa mama we ndakinyĩte handũ ageciria kũringana rĩu maũndũ mangĩkoretwo makĩhana erĩtwo rĩu basi rĩu tondũ ndĩrakĩona we no kĩrĩa haha rĩ rĩu na ndĩrecirĩtie ngũkũhe mbũri cina manyaga ndana ta ciraingĩha gũkĩra ciakwa nake Ngai no ndũkamake onawe ndũkamake no teithio ngĩ hekarotha njũkwĩhokerwo na nĩkarotha njũkamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwara ũrĩa na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya bara ũrĩa ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwo gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona merio teithio wao ndũkamake no teithio ngĩ hekarotha njũkwĩhokerwo na nĩkarotha njũkamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwara ũrĩa na ihenya ona merio teithio wao ndũkamake no teithio ngĩ hekarotha njũkwĩhokerwo na nĩkarotha njũkamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwara ũrĩa na ihenya oh yes andũ metereire ũthire Ngai akwara ũrĩa na ihenya nĩ tondũ ndarĩkĩtie nawe na maũndũ mega mũno mũno makĩria kũharĩrĩra reke ndĩrakũhe mwĩhoko atĩ ona kana hihi gũkorwo mwaka ũyũ wahota gũkorwo rĩ mwaka ũrakĩrĩ mũritũ mũno makĩria ndũkae kũmaka nĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai akũharĩirie mwaka ũyũ ũngĩ angĩkorwo nĩ akwĩgĩte nginyanagia na ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ kĩrĩma ũtangĩambata thaa ici nĩ hĩndĩ thaa inya ina ndagĩka 29 thaa inya ina ndagĩka 29 thank you ũtukũ mwega mũno makĩria na nĩ ngatho rĩothe twambanĩrie nao ndona mũndũ wĩtagwo Karis Day Muchai kuma rĩrĩa twambĩrĩrie na twakũngũĩra birthday yake auga hatirĩ ũndũ ũngĩ no nginya tũtwarane nawe nginya tũrĩrĩkia thank you Iraki Frank asante sana we nĩ hĩndĩ woka mwaona no ndona nĩ hĩndĩ woka thank you inyuothe mũroka ihinda-inĩ rĩrĩ asanteni sana Samwa Canon Motors twambanĩrie nake thank you nayo geithĩke mũno Philip Kama kuma kũrĩa Zima ona no hĩndĩ wa kinya thank you mũno makĩria White Smiles Dental kuma kũrĩa Murera Juda onawe nĩ hĩndĩ wa kinya twambĩrĩirie tene na no tũthiĩte wega mũno karibuni sana inyuĩ mũroka Swan Janti geithĩka mũno Daniel Wakahe thank you Jerry James habari ya Jerry James uko aje hata naona umeingia sawa rwĩmbo no rũmwe rwa Charles Wachira mũndũ tagwo Bruce nĩguo aranjĩra rĩu nĩngũkorwo ngĩgũthakĩra kahinda gatarĩ kũraihu rĩu nĩ mwaka tũrarĩkĩrĩria na tũkĩrĩkagĩrĩria mwaka ũyũ rĩ no wega tũkĩũrie maũndũ maingĩ nĩnjũĩ o mũndũ nĩ harĩ mahinda marĩa ararĩ namo maritũ mwaka-inĩ ũyũ nĩ harĩ na hinda arakoragwo kaiguaga mwaka ũyũ kana wakira ũguo he ũndũ arakinya akauga niĩ mwaka ta ũyũ ndingĩenda wĩcokerere rĩngĩ mũndũ tagwo Mũtugi Kevin kuma mwena wa Mombasa geithĩka niĩ ndakirwo ũguo rĩ nĩ ndĩraigua ndingĩenda ona hanini mwaka ta ũyũ wĩcokere rĩngĩ
ni tondu wake ni tondu ringi wa maundu mangiri he mundu ragerire maundu maritu muno makiria na no twende tukigane nawe kuma hari wewe ugitwire ni undu uriku ucio hiyo uraigwa fiu makiria, yani the lowest moment yaku mwaka uyu wa 2025 irari iriku ya hindi raigwaga waigwire fiu wacoka thi muno makiria mwaka uyu wa 2025 na nyende ujire kwitukira namba SMS 22989 na no gukwe mwekecio nigetha ona ugitugeithie ono tukigea na horo cio wakwiraniria nawe kwitukira namba ya 0722200720 ugitwire the lowest moment yaku ihinda rĩrĩa rĩritũ muno makiria mwaka wa 2025 rĩrarĩ rĩrĩkũ nĩ ihinda rĩrĩkũ ragerire rĩrarĩ iritũ muno makiria ati ihinda nĩ rĩu waririkana ũguo nũkera Ngai niĩ mwathani ndirenda mwaka ũyũ wĩcoke, ndingĩenda mweka ta ũyũ rĩngĩ, ndingĩenda wĩcokere rĩngĩ. He mũndũ tagwo Iraki Frank na no twĩre hihi nĩkĩ kũrahanĩkire ũgĩtwĩra 2025 has been the worst year in my life. What happened? Nĩ twenda kũmenya what happened. Tukiuga it was the worst year rĩ mwaka ũyũ ũrarĩ mũru mũno, nĩkĩ kũrahanĩkire atĩ ndũngĩenda ũndũ ũcio wĩcokere 2026. Gĩtũkĩra namba SMS 22989 ona kwĩtũkĩra thĩinĩ wa thimũ citũ 0722200720 kana 0735989989 ujire the lowest harĩ ũraiguĩte fiu hau nĩ wahutie cuba gĩtina fiu makiria ngoro-inĩ yaku kaiguaga nginya wĩtĩkio-inĩ waku no igua ta wacoka thĩ kũndũ kũraihu mũno makiria. Sawa listen jokio gĩrĩke mũno makiria. Kamotwa motari wa nyingi
yakwa ire toro nehingagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ndarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ ndiarĩ njũĩ no ũndeithia Ngai ndiarĩ njũĩ no ũndeithia Oh yes, ati utuko wakinyaga ngehingĩra ngarĩra nĩndũ gũkorwo tindĩkĩtwo nĩ mathĩna no koragia kwa gũgathiĩ atĩa no gacoka ũkamenya atĩ haiya igithĩ Ngai warĩ ũndeithio mũndũ wĩtagwo George Rubesto gĩthĩka mũno makĩria Kevo Rajes Kevo Rajes sasa marongo gĩthĩka mũno makĩria Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ tarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai ndiarĩ njũĩ no ũndeithio yes, turudie hiyo song. Sawa. George Rubesto, unasema nirudie tena? Sawa sawa, nitarudia usijali. Najua hii inaguza mpaka pale kwa mani kabisa. Nijue Ngai Victoria akoretwo hamwe nawe na nijue ona ino akinya handu ukona titherũ Ngai witu ni akoretwo hamwe nawe mundu wĩtagwo George Rubesto. Anikiari itheka muno makiria. Haya nikiari sarivika sana Hero Man itheka muno makiria. Riu kwitukira namba 0722200720 kana 0735989989 dolari ukuri kitagere kwirania mwaka uyu thiini wa 2025 ni undu uriku ucio urakuhanikire uraigua ni hinda riria urarithi muno makiria ati ono kendaga mwaka uyu ngitukorwo gikinya na tukihoyaga mwaka uyu uthire kira kingituma uge uthire ni tondu wa maundu maria uragereire na ni undu uriku ucio ungikorwo uragereire urari muritu muno makiria ndorigo ni tondu wa gukorwo twa mundu tha icio nake ungikorwo akegerera hindi-ini riu uraregera rio no riu hindi ria aigua fiu he mundu ngi nake ugereire hindu na akahituka ukorwo akiuma uguo nake akagia na uhoro ucio wa kwiyumiriria sawa na ngwia wetagwo John Gere wa Hema kuma mwana wa Kawa West tukuhoya na tugenda mwihoko ati 2026 ni gukuhagira Githika Kimani ndire na kauru mathire ndari na mumaingi muno makiria na ndirahoya Ngai mwaka uyu ungi andeithie fiu ndikane hingire nyumba ringi ni kwaga thayo etagwo Elisha ucio nake arĩ na thina wa mathiri maingi muno makiria. Naitwa Muriithi. 2025 is the worst year ever. Nilifutwa kazi, nilipoteza marafiki, nilidhararishwa, nilitupiwa vitu vya nyumba nje. Haikuwa rahisi, but always I'm grateful to God no matter what. Ucio kerere kole twagerere hinda iritu muno makiria kihutwa wira akimenwo ni arata akigererio hinda ria riritu muno nginya guteanirio indo cia kenyu cia nyumba no ona kuhana uguo ndagite undu akuga Ngai no mwega ona kuhana oro uguo. Kimaro Sami Cowboy kuma mwana wa Ethi Laikipia County ndwaria my dad 2025 mwaka wothe na kupoteza jirani yangu na rafiki pia mzee Muhuri, poreni sana. Ne ugera kiuga bona uhoro wa baba no amutwe no amuhutirie na jirani na muno makiria murito gwimigithiji Saddam kuma no yana wa tuthu kuria mwana wa Kagima na kerauga maundu macio nake no makinyira handu akigwa ni mamuhutia muno makiria jitagwo Suja West Movement ri kuingatwo kanitha gikundi ke evangelism ke yugia student ni mahitia matari makwa haya okay ati uyu aigatirwo nginya kanige kundini giake evangelism kanitha kuria cukuru anyway I lost my sister this year on August to my Esther Wanjiru Maina, my blood sister, rest in peace. So shonde kutugo atigiro ni sister yake
tuguthikiririe muno makiria twina my best friend etagwo Susan Wambui wa Kibe akenaga muno agwetwo inoro-ini ucio ni Sir Nixon Iburu wa Ndugire kuma muno wa Kindaruma. Thank you geithia your best friend Susan Wambui wa Kibe na mugie na ihinda riega. Kenjoe thimu yaku 0722200720 na nigetha onayo kinjire ni undu riku cio rakiri uragutwarite thi muno makiria 2025. Hello Noro FM. Yes. Nzuri sana Jeremiah. Wewe unaitwa nani? Huyu anaitwa Baba Jesse kutoka Olkarau. Habari ya Olkarau? Iko mzuri kabisa. Ene. Ndiwe ndio ulikunani muritu muno makoye bwakoye wa 2025. Uko leto magawaru. Na rĩu kaũndũ karĩa karanjikarĩire mũno nĩ kũhanda waru ĩka ĩmwe na nuthu. Gacoka gakorwo ndinaona baida nĩ hathara theri. Yani ciaheire ciothe nĩ mbaa. Rĩu nĩ kũhĩa nĩ mbaa. Hamwe na gũkorwo atĩ nĩ ũkĩrutĩte wĩra ũcio wothe mũgũnda ũgakombora. Ũgagĩtemithia mĩtaro ũkahanda. Ũgagĩcoka ũkarĩmithĩrio. Nĩ to mbeca ĩrakĩhũthĩka. Ũrona tarĩ hathara ya mbeca cigana ũguo? Gũthiĩ hathara we ya ngiri mĩrongo ĩnana hau ũguo. 80. Rĩu mawĩra macio ũkĩrutĩte nĩ ũgũrire bataraitha nĩ wageria kũhũra ndawa na mũico wagĩcoka wagĩkora ndũrĩ kĩndũ wakĩgetha. Nĩguo. Rĩu mũrĩmi akĩgereire handũ ta hau nĩ acoka kuona kaigua ta ategũcoka gũkĩhanda rĩngĩ. Akaigua tau nĩ ũguo kombiuta tangĩkarĩma rĩngĩ. No takarĩma rĩngĩ. Na igũrũ wa mothe no tũkĩhokete Jehova atĩ nĩ egũtwĩkĩra ũndũ mwerũ mwaka wa 2026. No mũthĩ tũkiuma gacigo gĩa gũtũmĩrĩria mũno kanitha-inĩ atĩ Isaia 43 mweri wa 18 tũtige kũririkana maũndũ marĩa makĩhetũkire. Tiga kũririkana marĩa ma mbere ma thutha. Jehova nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Rĩu ngakĩhoka atĩ 2026 nĩ gũtwagĩrĩra. Wow, that's good. Na ngakĩrirĩria andũ othe na chatu ciothe mwaka mweru mwaka wa irathimo. Thank you muno. Ngano muno ũcio nĩ Baba Jesu wa Olkarau. Baba Jesu kuma kũrĩa Olkarau. Na andũ a itũra ũrĩa Ujamaa village. Andũ etagwo Uhuru Magaithĩke. Thank you. Asante sana Jeremiah. Asante sana, thank you. Na ngia kũrathime mũno makiria. No igua mũndũ ũcio maũndũ marĩa agereire nake nĩ agereire maũndũ maritũ mũno makiria. No thĩinĩ wa maũndũ macio mothe arĩ ona mwĩhoko atĩ no ũrĩme indo, ũrĩme mũgũnda, ũrĩme biũ, ũhũthĩte bataraitha, wĩite thumu, wĩite maũndũ marĩa mangĩ mothe, weterere waru ikũre, ũcoke ciũke kĩgĩe kĩndũ gĩtagwo mbaa, icoke cicine ciothe, ũrĩmi ũcio wothe ũtuĩke wa gũthira. Rĩu rĩ ona kũhana ũguo ũrĩ ona kanya kega kuga Ngai ona kũhana ũguo ndigũkua ngoro no ngũthiĩ na mbere nake tondũ nĩ watha nyingĩ ndio gũkũrathima. Thank God for health for me and for every member in our family. Ũcio aracokia ngatho mũndũ etagwo Kamau wa Maina kana njĩrĩte gwatia nake aracokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ akĩrĩ mũgima. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ vile my dad alisema aranitaka nikiwa maiti but God ameniweka hai. Huyu anagerire ihinda ritũ mũno makiria akinya nginya baba wakamwĩra niĩ ona no nyendie ũkorwo ũhurũkĩte, no akiuga Ngai no mwega tondũ thaa ici nĩ wamũigĩte muoyo, ũguo arĩ ona ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Hii mwaka imekuwa na vifo mingi that left us in tears and heartbroken, especially wazazi walikufa and left young children alone. That was so sad. Waya twathoma kanitha wega Sunday ya kũhinga mwaka na okay sawa Kenya no ndino na ambassador wa JCM. Thank you MC Kaparo Senior Kavati Murang'a tuko tuned and thank you wakamanu wageithĩke mũno makiria na nĩ wakĩrwo kĩgĩ na ihinda rĩega. Kariuki wa mũtuvia kuma mũno wa ciagi-inĩ Mwea nĩ mwaka ũyũ ũrarĩ mũru biũ tondũ twagĩrĩirwo nĩ twahĩrirwo nyũmba ũtukũ kwĩna mbura na ndirĩ ona ndururu mũhuko atĩ rĩu ndĩ mũhoi toro
mwaka wa ngoma ndukanacoke ori inoro irakana mwamburu guku mwena wa Mwaya uyu nake arakoretwo na ihinda iritu no igwa nyumba kahia agatigwo tari onake mundu rarera gwake riu ni muhoi wa toro kinya kuga mwaka wa ngoma tu ngoma no ni ati ni mahinda macio marakiri maritu muno makiria Nduta wa Kaboci thank you kajira high ref I thank God for healing after surgery nake wakoretwo agereire ihinda Nduta wa Kaboci ria gukorwo athijitwo na Ngai ni arikitie na ni agikitie kumuhonia thank you Ejo wa AMNT Interiors JK mwenyewe good evening we thank God for everything sawa turacokeria Ngai ngatho ni ndu wa maundu mothe ongiruga ni ngutungatira Ngai 2026 ndirutire biu gukorwo ngitungatira Ngai na njira yothe hello Debari yes ucio no wakigogo-ini tatonyere uria kwa muthuri mwathani agocwo amen na ni ndio kuona ndiratungata wega niguo na nire bari riu maundu makwa ti mega mwaka uyu ni maundu maritu muno maundu megio family yakwa na ti mami kana baba tondu riri mebari riu ni thaa ici turaria niwe ndire na mundu mutumia riu arathire hau aroyo kinya niki mundu kia nduthi wa njohi riu ni ka ni uiguaga ari mundu watunyirwo mukana ikanga riu ni ndiratunyirwo ngimere okaniwa haija wa njohi ni horo wa makana ni kiria ni comedy riu ni riu turaria nawe thaa ici ndinyiki tondu riu ni ndimenyaga riu no Ngai andeithirie na ndirahoya Ngai andeithie na hinya na ndiyumiririe wa njohi witu tondu ni referee ndiraugire ndikuoya watho moko-ini na ti mundu umite okuraihu na ni mundu nginya uri na mutimia akanjika giko kiu mitugo etari miega biu riu ni referee ri pole sona wa njohi ndirahoya mahoya maingi muno niguo tondu riu mundu ucio ari na mutimia wake na riu ni anjoera mutimia na riu ona ni aumite o haha hakuhi ni neighbor riu wa njohi ri Ngai witu arokuririkana riu niguo tungikuhoera Ngai andirikana mkwaga mwena ndungata ero ndakana referent ri tondu riu ni ndiraugire ati referee ni ndi mundu wa kanitha na mundu wothe wa Ngai nyageragira maundu maritu tondu mucukania ndagukugeria nigetha oni uria ungika nawe ndukae kuma wega-ini wake riu koguo we referee woe makinya mega uteithitio ni Ngai tondu mwaka ucio ndarituhirwo ni maundu na no gukira ngirite ndiraugire atiriri tondu muthuri ucio ndihota riu kuoya ati mabanga ndimugere ngero njoke ndikore thina-ini ndure njera maita makwa ri ndirauga riu ngweherera o kahora na ndimurathimire mutimia niguo tondu ndihota riu ati tuhana ta twarwa na mutimia tondu ni ndi mundu wa Ngai na ndikwenda haro gwakwa wa njohi kaba gukira mundu aumagare athio wega wa njohi Ngai witu ni aguteithia irathimo muno referee wanyonera HSO GW murithi wa Kang'ara mugaigie ni wa kigogo-ini hoera referee thank you wa njohi we iyo wa njohi thikari we iyo ni nditu muno makiria wachiruka make maundu mothe ni Ngai ni akotithagia mundu gukorwo akihota kumira mwena uria ungi na akaumira ari no hotani munene muno makiria pole sana yumiririe mundu etagwo wa njohi wa kigogo-ini wa kaheti wa kairitu na ni njui maundu mothe ni megukiagirira na nikio ndiaga wa njohi akirite wa njohi akoretwo akirite kumbe no maundu akoretwo akigerera pole sana wa njohi Ngai witu hamwe nawe Sami kuma mwana wa Kiserian hii mwaka imekuwa too hard sana na inoro idumu sana. Thanks to your media services for reading my message. I'm Alex and Esther Wanjiru and me as the only brother. Na tulibena sana despite alikuwa na Down syndrome. Pore sana. Wajaro wa joka kiarutara. Okay, ndarona. Na yo mundu ajira geithika referee ni kwaga kuiguana na family itu. I'm so disappointed ni muiro wa miguru kuwa mwena wa Mwea. Unake akoretwo na ihinda iritu muno makiria ya family kwa kuiguana. Hello? Yes. Ye njĩtagwo Michael Ndegwa aka waru njĩra na ndiye kuga atĩ mwaka nĩ ũkoretwo wĩ mũru harĩ niĩ na
Ndoe edia ekweleta hede mwaka ucio ngiri. Ndakwĩrire maũndũ marĩkirie. No rĩu niĩ ndĩ thayũ. Na nĩ ndakĩigua marĩa wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ agerera. No ndĩmũmĩrĩirie ndĩmwĩre ehe hinya na ũtheri ũrĩ o mbere ya kahinga. Nĩguo. Na kĩrĩa gĩtuĩtwo nĩ gĩake gĩtikaraga kuonge. Nĩguo. Thayũ ũcio nĩ Michael Ndegwa aka waru kia YouTube-inĩ. Thank you waru. Asante sana. Wanjohi, oye, wĩyũmĩrĩrie na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Bilkia gĩthĩka mũno, Bilkia, asante sana, thank you. GK wa Mũkũrũ-inĩ araujera niko ndani. Tũtegerete dakika 8 nĩgetha cihande thaa 5. Mimi naomba Mungu anisaidie 2026 na nitimizie maombi yangu. Sio ihoya rĩake na ũrĩmwe tu, mwaka ũyũ tũrorete Ngai ahingie mahoya make. Our late mom Gradwell Ben was arrested this year in June. Arathi na mbere na kuhuruka thayo wa Ben kuma mwana wa Marafa Kimusho, pore sana ciono manare na ihinda ritũ mũno makĩria rĩa gũtigwo nĩ mamu wao. Ũyũ nake wĩtagwo Mũthuri Tikoigi wa Ndũhu, arauga Mũthuri Tikoigi wa Ndũhu arauga ni mwaka ũyũ ngari ya wathira. We hello yes Ile pako mugwambia nikasema ya Kinyona ai kwero za Kinyona ukubituktie na uru Ondo Ngai tunyagituhete mbura ya kurikiria mwaka wega oh yes Ondo ndakinya na wajani wa Njohi ndi mwega biũ rĩa ndakĩigua tukumuhoera no kumuhoera wa Njohi witũ tukumuhoera wa Njohi mwata wakwa muno ningĩ mũtumia ũcio wake na twara twatwĩrĩ wanakiona na muone kwa Mũthuri tagwo Mwangi Njogo Mũthuri wa kamanda kene ihinda rĩega na maitho wa magũrũ nĩguo gĩtawa gacena Mũthuri mwata wakwa mũno wĩtagwo Mũkirima wa Mũrũngarũ na wa Beni wa Matara maikaraga tũgie mwaka wa Mũthuri mwata witũ wega thank you na mwata wakwa sawa thank you thayo born again, thank you. Ngai ana ihinda rĩega ũyũrwo nĩ thayũ brother. Mũndũ no kaĩndũ no mageraga ikiwa Njohi wa mũrora warora wana wega mũtunya mũndũ wake wa Njohi na rĩguo nginya kuona mũndũ ũcio ararutire wĩra mũritũ. Anyway, Nancy Sifa Geithika. Hi Nancy Sifa, Starboy, Big Boss Official, asante sana. Kuma kule mwana wa Mbaringo, Starboy, Big Boss.
siale gwake tũragire gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia nowe wiki wandeithũrire Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ yarĩ twĩno ũndeithio Ngai yarĩ twĩno ũndeithio Utuko wakinyaga gakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro nĩhingagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire Utuko wakinyaga gakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro nĩhingagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ yarĩ twĩno ũndeithio Ngai yarĩ twĩno ũndeithio Oh yes. Tycoon Tattoos. Salimika sana brother. Project manager asante sana. Samuel Max asante sana. Kamuguna geithika muno muno makiria asante sana. Born again mambo geithika muno makiria. Emuditago Francis Gashuri geithika muno Francis Gashuri akoragwo thiini wa wabici ya Deputy President na najira tu hamwe muno makiria. Muditago Francis Gashuri tutulite nake guku muno makiria no najira my best highlight was the Barrie North constituency by election. Wamudende Gita. Wamudede. Agijira, it was good. Hiyo ndio agiuga 2025 irarejaga muno makiria ndio marakiri na by elections ile ciakire kure mwena wa Barrie gitogona ne Deputy President Kithure Kindiki na wakimenya no kwakirutaga wira wamudede Gita wamudede na gacoka kijira ona kuhana uguo. My worst was the death of my uncle Dr. Peter Jenga mweri-ini wa kanana. Arari mundu brilliant and most consequential member of our family, mundu rerutagira muno makiria thiini wa family yao. Pole sana muditogo Gashuri na kuhana uguo. Maundu mothe ni magai na ni njui ona kuhana uguo no athite na mbere na kurugama hamwe na family yanyu. Sawa Francis Gashuri na wagĩa na ihinda rĩega. Tel wa Johi pole kama KJ Gere nĩguo nakĩnjĩra twĩre wa Johi pole juu ameongea imtoke. Auga ndarĩ no ndũngĩ ameongea imtoke. Hiyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũheal by the way. Akorwo ndũngĩkenia wa Johi no ũngĩhonia ngoro yake ni ndeto cio egwĩte ũguo no na kahana ũguo tukithie na mbere na gũkĩmũririkana. Rĩu rĩ twambe tũrũgeitha nĩgetha ndoka ndũme SMS ciaku ũndũ ũmwe ngĩoyaga thimũ yaku kwĩtũkĩra 0722200720 na ũndũ ũmwe na 0735989989. Kura kwa SMS ni 22989 Facebook twĩkuo no ndĩrakuona kũrĩa wa Facebook na nĩguo kathome ciaku. TikTok nĩndĩrona akina Pen Waithera akina Kevo akina Ruth, asanteni sana inyuothe twi hamwe na inyuĩ thaa 5 cia utuku.
mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Shesheni hakuhe nawe.
Yes, gikeno giakwa ni ndure thiini waku gukumagia. Metoka Githaigas family. Auntie Jogaideka. Kimotho Lefty, thank you so much. Kimotho Lefty. Adimo baka pagaidhika muno makiri, asante sana. Thank you. Isaac Electrician, mambo vipi? Uko salama? Thank you. Tuna dakika 12 thaa 5 kuma ye hada dakika 12 hitukite na nibushi wotu kinotana ino FM tugiuka turikirira riri ya mwisho ni akurikiriria mwedi muthenya wa umuthi wa Sunday ya tariki 28 na thank you na the marithite na mbere gututhikiriria akundu gutiganite. Asanteni sana wa muthede gita wa muthede Francis Gashuri, thank you muno makiria. Fire see fire, thank you. Nagia na ihinda riega na ugithirie professor na niwe deputy president Kithire Kindiki mugeithie muno makiria. Sawa. Referee horo waku ni Jerry Beba, JB kijana wa Manchester City. Tuko tuned kwa mwana wa Nyeri na hakuna kulala hadi tamati. Jerry Beba, thank you. Mbuditako ni mwajira dakira rwimbo rwitagwo dire na ngayonge we nowe mwihoko. Okay, witagwo Susan Mubi wa Gwandaru. Susan, uri okuo, habari yako? Nduhera pore tutigitwo ni mama Francis Ng'ang'a Diang'ui mathikoni Tuesday Kemumu Kagere Uthaya. Pore ni sana mbuditagwo Gwandaru gitwara muririkana muno makiria ndino mutigitwo ni Uncle Francis Ng'ang'a Diang'ui na gakiurukio muthenya wa Tuesday ku Kemumu Kagera kure mwena wa Uthaya. Tuguthikiririe muno na okay ni guthometwe na mundu togo Sad Nixon Boro Tugere panoro ini no githike muno Onesimus Moi kuma mwana wa Jiro PK wa Mso kuma mwana wa Huruma wa Shifo JM Menge all the way kuma kure mwana wa Mlima Totally twi mitambo ini muno makiria. Thank you so much. Kenya bejwe thimo yaku ugithina mbere kunjira the lowest moment ya mwaka wa 2025 ono gigira gukamwekega ukigane ona ugitwire uri kaundu karaga gukenetio nako 2025 ondu ri gukenetie well and good karaga kora karaga kurutubete igwe withi muno no sawa karaga karatumire igwe wega fiyo makiria sawa. Hello
Hello JK. Yes. JM Menge mlima totally molo. Aya, already ndathoma message yaku JM Menge. Ithe ti Ngai. Tone kwenda gatwaranirie na kanua. Niguo. Ala isita Ngai waringa ciamba. Ngai waringa ciamba icio nĩ mahatiri ũndũ ũngĩ. Kandu makenda kuga Ngai nĩ wetu. Nĩ wocio. Yini ori mwe kaingira ta mugui. Kabisa. Aga wicire ko JK. Wega muno. Ni ndakena muno ni kwaria nawe ni tondu ni turigaine muno ni tondu micabania ni ambire kuruga maruo na tutirigaine na andu media. Niguo no twambete kuranwo na gukihana uguo Ngai no mwega ni atwigite wega. Na ni tukiaranagira tugakigua tukiararia na SMS na thimu teno naku kona ciothe. Riu ri JM tatwire we mwaka uyu urahanaga atia hari we? Riu mwaka uyu JK mwaka uyu kurigana uria urahanaga na niĩ ri kiambiriria kia mwaka Januari ni nginya mweri wa gatatu ri ni ndanyitĩtwo nĩ ndwari na ngoka kũu Nairobi kwa Dr. Bet na ngĩthondekwo na mũrimũ ũcio nĩ wanjĩkĩrĩte tondũ ũrĩa ũkĩnya yarĩ athirĩti no rĩu ngoro yakwa yothe gatambũ taitagakorwo ndĩ thĩ ĩno. Ũyĩ wona ta ũkũhurũka ndagĩka ĩyo ĩngĩ? Ndagĩka ĩyo ĩngĩ yarĩ mbere yakwa 24 hours tondũ ndatigĩte gũkorwo kuo. Ngai no ndakinya kũu rĩu Ngai nĩanjĩkire wega tondũ Dr. athondeka ona rĩu hana ta ũrĩa ndakariĩ mbere. Ndakenera Ngai. Nĩguo. Rĩu ndingĩenda mwaka ũngĩ ũhane tani rĩu ũroka hoe Ngai rĩu anjĩ tondũ nĩndabangĩte gwĩka tũũndũ. Rĩu wakana mũndũ ahagĩũka nditi ya ndwari rĩu kaũndũ kau nĩkamba kwehera. Wambaga gũtindĩkwo ũkamba kweherera kaũndũ karĩa ũkwendaga gwĩka. Rĩu nĩwona rĩu ũcio nake etagwo Kĩmunya. Nake Ngai nĩakũririkanĩte na njĩra mwanya atĩ nginya thaa ici wĩho we ugĩte twagũkua ndagĩka ĩyo ĩngĩ no ihinda rĩrĩ ũrĩ oho. Ona ngona rĩu Ngai nĩekũndwara. Kabisa. Thank you JM Menge. Otherwise rĩu ndetwehana ũguo na nĩndoa njohi pole. Nĩguo. Ũkũringana ũguo kwahana ĩno nĩ thĩ. Nĩguo maũndũ maya rĩ makoraga arũme. Makoraga arũme na wacio rĩ. Wamenye Ngai nĩagarĩranagia na andũ aciko ta icio. Nĩguo. Thaa icio ũrĩa rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Safari ya Japan ilifana sana. Lwa Joseph Kamaru. Kabisa. Thank you. Thank you very much. So igwe na jawa wake yona mundu witwo Asia na mundu witwo Kamano. Thank you mundu togwo JM Menge kuma kuria murima totally. Ndivire referee ketheka sana. It is sad but pole sana kwa Wanjohi. Mungu ampe nguvu ya kustahimili wakati huu. Mama akubuki ile kiapo. Mimi John Mungani ya kutoka Meru County Igembe North. Sawa. Mnimurithi tena kwanza hata nakumbuka landlord mwenye alinitolea vitu nje is the same person alifanya nifunge kabiashara nilikuwa nimeanza after kufutwa kazi. Alikuwa anasema hakuna vile naweza kuwa na biashara na niko na deni yake. Alivuruga akaribu kila kitu. Oye. Oyo no igwa maundu maria agereire. Landlord akona ni we ndurihite nyumba na we na nginya biashara agoka nginya gathukagia nginya biashara yake. We kandu makoma mahana atia. Ila Wanjohi umbieta Saddam Hussein wa Iraki githĩnji Saddam kuma mwena wa Tuthu kuria mwena wa Kangema na nogo ndrona nginya uyu we mundu ajina atiriri we nimi mwaka wacha tu noma nicheze moja ya Gacũmbĩrĩ tulikuwa tumesikiza nitũgũthakĩte rwĩmbo rwa Gacũmbĩrĩ anyway mana umwe maria maragerera ihinda-inĩ rĩrĩ. Praise God. I'm Reverend Bidan Chege, your friend. I remember during the time of Honorable Gathoni Wanjohi wedding, it's like a case of David and Uriah. Pole Wanjohi. Wanjohi no raheyo pole sana ni andũ gũkũ. Shone mutungatiri Reverend Bidan Chege. Jeke ndirarwaraga mahinda kwa mahinda, lakini saa hii niko mzima kabisa. Kuhora wa muoya ucio ruga kuhora muoya arageragera ihinda rĩrĩa rĩritũ mũno rĩa kũrwaraga kaingĩ na kaingĩ, no rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai witũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩmũhonia. Thank you so much ũguo na gĩtũmi kĩa wĩra Ngai nĩ ngatho. Ndagũthikĩrĩria ndĩthũ itamadhio ya Chege wa Mũthiora sawa na nĩndona nginya rwĩmbo rũrĩa ũkĩnjĩtĩte nĩ ngũkĩra na nyonekana nĩ gwĩka atĩ mi mwaka siwezi taka ijirudie ever in life. Juu wife alirudi kwao
na mtoto juu ya mamake. We ucio nginya mutumia acokire kwao ni na gwiciria na mutumia mamwa wake muringire nginya agituika na agicoka ni mathina maria njamba yari namwe nginya nyina akiona matikuria thina na mutumia wake akimwira mwawe uka mwana wakwa. Hello. Yes. Yes, kuhana atia? Ni ucio kumorete kanithie na inoro tire ime yako ndire aikia nä ingä muthi nä ingä muthi tani wagu kitatu tumathie ya ndanjira we mwako urakora hana gatia mwako uragutwara gatia we mathioya ndirakuria atiri mwako uyu uragutwara gatia uradorire wega nikuria hara ndari maundu nimakoretwo me sawa ndari handu hacete muno no riu Ngai niakuririkanite sa pole ni agitinika. Mam alinistua, alinitesa my 3 years son kwa nikamuona kwa CCTV waronire nginya mwana wake akihurwo ni nyina we pore kwa Wajohi wa Kĩgogo-inĩ muthuri Tikoi wa Nduhu no arauga nginya Moses Kuria athiete nginya uhiki ucio pore sana. Sabiku muno akisiri nataka kuambia Wajohi pore na kaheti kwa kaheti kairitu na kuria matukuri matuini. Let's God revenge what is in and all things are possible. Salimia Soja wa Mudoro Buru Ebeneza Fred Kinyozi gwiciria andu macoka kuigua mathina ma Wajohi wake Kĩgogo-inĩ mũro na haya ona gandikire ona tondu rake riorwa mathina maya ma Wajohi angene magikira muno makiria. Hello 0722 na 0722 mwanake ucio elefari ucio mwaka reke uthire oguo tondu ni mwaka urari no ritu na waguo no ni miaka 3 riu ngihonagia nguraro cia muturire mutumia aguire indo cia duka na cia nyumba nginya nguo ona kanyitiriri ndatigire agithie nakona agithie kihikio ni muthigari wa Ugacĩru marutaga maturaga manyariraga na kunyita migwate magathie kunde githaka gacokeria Ngai ngatho mwaka uyu matithinetie we nwanyita ucio maundu maria akoretwo akigerera mwaka uyu niguo arona Ngai ni amuririkanite tondu ndatwarite wa githaka. Hello anyway Miri, thank you so much geithika muno kahuthu wa chapu kuma mwana wa King'ero, thank you tuyamwe muno guku mwana wa King'ero, asante sana. Rachel, asante sana, thank you. Hello ine kwega muno munene gwethayo ane kauti ya Nyandarua kwa mundu utanyike makani gwire niyo ari mwako wa magutigwo ni arata kwa ma good bed arata haku mundu wa Kilangofu ndakugwa ati mwako urari wagutigwo ni arata aku hakui ni arata kwa muno arata areigua close arata fio omakaro akaigua ni mathi niguo ni mwako ni mwongereire pole sana ndacokeria Ngai ngatho niwe ni akuigite najigete muoyo pole sana na njui Ngai guthi na mbere na gukumirire ne kuhe nginya arata angeruga marugame ithenya-ini ria cio marikite guthie woneguo sawa thank you so much muthirikira ungeithirie muno ugutocina Karanja mundu wetwa Ithangare Githung'a na Wanya okay na ikaria thako haraka sawa githani mwana cio wakwa haraka. Asante, thank you. Kandugamia wega na igoro derere kokandirera kandugamia wega na igoro uturire ni uri magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kugwa no
Injeso modo ireri erere kandere kokanyite erere kandere kokandire erere kandere kokandire kandogamia wega na igoro erere kandere kokandire erere kandere kokandire erere kandere kokandire kandogamia wega na igoro Shakwa mude kerero inainini ajoya kinyide kugurugwa kwa higa ushonewe modo ereri erere kandere kokanyite erere kandere kokandire erere kandere kokandire kandogamia wega na igoro erere kandere kokandire erere kandere kokandire kandere kokandire kandogamia wega na igoro Vosa kwasanya njire mari mancheraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewenewe modo ereri erere kandere kokanyiterera erere kandere kokandira erere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro erere kandere kokandirera erere kandere kokandirera erere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro Papa unjikeire Protora wambara letio no tugirio Yewe newe Papa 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 ya Erere kandere kokandira Erere kandere kokandira Kandogamia Wega na igoro Ferere kenguinere njesu Ferere kenguinere njesu Ferere kenguinere njesu Nyogegetie ngoro ya Ferere kenguinere njesu Ferere kenguinere njesu Ferere kenguinere njesu Nyogegetie ngoro ya Oh yes. Werereka agakurugamia na iguru. Ona hindi ngiona to werereka twana tukugwa. Maundu ngai akarugamaga nawe agagutiriragirira wega. Daici ni hindi 5:27 thaa 5 ihitukitie ndagika 27. Asante sana Cutie sanibika sana guku ndikuo guku muci wo tugino ta Noro FM na twi haha na Evangelist Bernard gatuthugeitheke muno makiria. Habari yako my brother na ona hujia ngai kure kwa JCM. Thank you so much Evangelist no gena ihinda riega. Mundu ajira rugano ruru mundu itogwo wa Njohi we ni ruritu muno makiria nona kuhana uguo mwire yumiririe ni John Gary wa Hema kuma mwana wa Kahawa West wa Njohi uthina bena kuyumiriria tondu maundu mothe ngai witu ni wakiwi na ni kuhonia ngoro yaku nduniruo runene ngoro-ini lakini God is with you sawa sawa. Saida Sigishira Yori listening to Noro FM kuma mwana wa Murureine Village and I am here 96.1 na 97.8 frequency modulation is clear. Thank you so much my brother. Hi Yori. Rifari. Yes. Nikwega muno kari na mundu gwitwo Jaribe bakana JB kuma Nyeri. Kuhana tia JB. Jaribe bali chonjo muno ndigikwira guku 97.8 no line ya gutu. Yes. Tuguthikiria twina muduri murata wako witagwo Anthony Dagitari hari Aberdare Technical College. Wa mbere njuge mwaka mwena wakwa ndikiuga urari muru muno special experience yake utetire ndirageire kuria mbere no butonda agithire gikampu ku ihinda riganona. Ayo wari bwana ucio? Ni na gukingenia muno. No ndathomirio kaundu. Wa mbere njuge rugano ruru rwa Njohi wa Kiboi-ini ni rwandikira kiha muno. Niguo.
tondu niĩ wa mbere ndarĩ mũkamĩtĩ wa gũbanga maũndũ mau mothe kuma ũthoni gũthiĩ ũhiki nginya kũrũgamĩrĩra ũhiki maũndũ macio mena kĩeha na ngakĩra Wanjohi eyũmĩrĩrie mũno nake mũndũ ũcio wa nduthi ndĩmwĩre nĩ ahĩtia mũno tondũ ndũbatiĩ gũthiĩ gũthũkia mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ very true na atumia magĩkunye moni tondũ ũguo naguo ti wega ndindaigua mũtumia wa rũmeri rĩu ũcio nake ndakĩgera ngero akĩona ũcio nĩagera ngero mĩtugo teo tũtitwamĩigua gũkũ gĩkũyũ-inĩ nĩguo na nĩ atũcambithia mũno no tũkĩra Wanjohi ndagakĩmake ti 12 ta arutwo Jesu very true tũgũcoka kĩharo na twĩthĩ nĩma Thengio nĩ Njeri Mbemba kana JB ũngĩona Patron mũrĩithi wa Kang'ara mena Maiko Njogu tũkĩmageithie mũno ona rĩu noko kuma ambĩrĩria ku anĩrĩra kaũndũ kau rĩ nĩguo rĩu mamwethete mathiĩ akĩmenya hena kĩrĩa nĩ ndakwa demand nĩ nene demand ĩrĩ igũrũ biũ Thengio nĩ Njeri Mbemba wa Man City kuma Nyeri thengio mũno Njeri Mbemba na ũgeithĩrie mwena ũcio sawa thank you ndathĩinĩ na thaa ici nĩ hĩndĩ 5:30 thengio mũndũ wĩtagwo Isaac the newest deacon in town etagwo Isaac Blessed geithĩka mũno makĩria Isaac Blessed tũkoragwo nake kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPC Bahati Cathedral asante sana na tũkwendithĩria ihinda rĩega ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtungata ũtungata ũcio Ngai witũ arakũheithirie gũkorwo ũgĩtungata kuma church leader ũgagĩtuĩka rĩu ukiri deacon mweru kanitha-inĩ witũ wa AIPC Bahati na kanitha nĩnjũ nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtungata kũndũ gũtiganĩte ithuĩ tũgũkwendithĩria ihinda rĩega mũno makĩria na ukirute wĩra wa Ngai na njĩra nene mũno makĩria sawa Deacon Isaac Blessed thank you so much mũrata wakwa mũno makĩria na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na wanyonera Deacon Kimondo ũmũgeithie mũno makĩria wanyonera Deacon Gacero onake ũmũgeithie mũno makĩria Pastor Kome the senior pastor in charge ũmũgeithie mũno makĩria kũrĩa AIPC Bahati nĩ sawa no senior pastor ũrĩa mũnene nĩ na Bishop Muthuri no nake pastor tũtũ akĩrĩ hau tondũ akĩrĩ hau ũguo thaa ici agĩithĩkia mũno makĩria Pastor Kome asante sana na mũthenya wa 31st tũgagĩcemania nĩgetha tũkĩrũgie mwaka kũu kanitha-inĩ wa AIPC Bahati so Deacon Kimondo Deacon Gacero Deacon Isaac Blessed happy new year gwamwendithĩrie ihinda rĩega na mwaka mwerũ mũrathiĩ na Pastor Kome happy new year sawa tukiruga mwaka ũyũ ũngĩ iguo nĩguo tũkũmwendithĩria na Merry Christmas sawa yes na betua maceria geithĩka mũno makĩria Dr. Jeremy Damaris how are you Dr. Jeremy Damaris you okay are you in Kenya you are in Seattle are you in Georgia are you in Kenya Jeremy mũkoraga ũmũthĩ gũkũ the next minute mũkwarĩtie nake Kenya the next minute arakwenda nĩ hĩndĩ ndĩrakinya ha Washington ona no hĩndĩ ndakinya ha Washington no nĩ ndĩracoka igwe Canada Jeremy Damaris thank you nĩngenagĩra Ngai atĩ kuma soja wa kahũa thaa ici no thiaga mabũrũri mothe tuĩkanagia gũtuĩkania kuma haha na harĩa Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka angĩkona cenjeirie Dr. Jeremy Damaris rũgano rwake Jeremy Damaris akoretwo arĩ MC ũngĩabatarire kaũndũ gothe ũrabatara gũkorwo na MC igongona o rĩothe especially rĩrĩa aini nĩ moĩ mũndũ ũrĩa mangĩkora nowe mũndũ wĩtagwo Jeremy Damaris nake Ngai no akĩmũcenjeria maũndũ thank you Jeremy Damaris na ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩruta wĩra ũcio hamwe na family yaku we wish you the best sawa yes na thaa ici tigarĩtie ndagĩka 28 Kenya benjwe thimũ yaku ĩmwe hello Inoro. Yes. Merry Christmas. Wagĩtwĩra Merry Christmas wagĩcoka wagĩthiĩ kũ Njegua Waithĩra geithĩke mũno makĩria Pastor Simon MK how are you Uganda hega thank you hello Merry Christmas na ndũraiguĩka mũnene yes nĩguo Ngai gũtirĩ thome atoĩ Ndoka maũndũ marĩa marandakaririe mwaka ũyũ nĩ ciana cianjĩra
kuragwo Mwangai thimu yaku kaira kigikana ukire kuraihu kirinyaga no haha na thimu yaku irigikana ta wi South Somalia anyway irigikana ko ni gathina kana utokana gathimu gakiri na ka problem ka earpiece mundu togo Wanjiki wa East matagithika muno makiria. Yes, how are you? Show iko poa sana guthikiriria wega muno Wanjiki wa East Mart. Thank you muno makiria na ogena ihinda riega Wanjiki wa East Mart supermarket na ogithirie muthuriria mwene East Mart wetagwo Joseph Kamau, director wa East Mart supermarket, na omugeithie muno makiria sawa sawa na mwira ni andete na mwaka mweru ndagakinde githemba kiu sawa sawa. Thank you mudisoko Governor JM Dania Mitambo. Thank you so much. Hello Liwali. Yes Merry Christmas. Merry Christmas wakamano and a happy new year. Yes Ngakwendithĩria mahinda mega na andũ othe inoro nĩ ndĩramendithĩria ihinda rĩega rĩu nake wa Njohi witũ rĩ murata witũ nĩ murata witũ twarĩ nake na kũu kwa Mwangi Njogo nĩkuo twamenyanĩire kinya na Paris na rĩu angĩkorwo guo mũtumia nĩguo aronire gwĩka ũkĩrwo atĩ rĩu ona to harĩa hakĩragwo rĩngĩ angĩkorwo nĩ biũ to ũhikie gũgĩtharia nĩguo wiki-inĩ ĩna akĩgĩa na mũndũ ũngĩ nĩguo wana ndũbũrwo ũhiki rĩrekwo mũthĩ na mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo nĩ akĩrĩ guo. Yes gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene aca nĩ agĩa na ihinda rĩega na atige kũmaka. Very true. Nĩ akĩrĩ guo reke ngeithie mũndũ mwaka ũrahanaga atĩ ũtanageithania mwaka ũyũ rĩ nĩ ũndũ ũrakũra mũritũ mũno harĩ we na nĩ ũrĩkũra gũkenirie. Reke njuge wa mbere nĩ ũraritũhĩte nĩ ũhoro wa uchumi akorwo nĩ mbeca gũtirarĩ no ũndũ ũrĩa ũngenetie nĩ Ngai kũhe ũgima wa mwĩrĩ na bamĩrĩ yakwa rĩu ngagĩcokeria Ngai ngatho kwanja mweri 25 ndio twakĩciaragĩrwo gakenge na niĩ ndararire nja ng'ombe yakwa ĩgĩciara rĩ aya ngaigua gũkũ ribariria nĩ rĩingĩ ndĩraigua kũu Gĩthana nĩ kĩingĩ ndagũthaitha nĩ gũkĩra Ngai nĩ wega hau nĩ hega atĩ mũthenya ũrĩa tũrakũngũĩra gũciarwo kwa Jesũ nakwĩra nani ndararire nja Jesũ agĩciarĩrwo mũharatĩ-inĩ nawe wĩ harĩa mũharatĩ-inĩ wetereire akwĩciare njetereire ciare ũcio nĩ Ngai gĩkĩra Ngai nĩ wega. Thengi mũno wa kamano witũ na ũgĩe na ihinda rĩega. Reke ngeithie patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara ICCOG ndambire na mũtumia wake atũraga kũ patroni patroni arĩ o gwake Kĩrĩnyaga ndaga gũkorwo kuo tondũ kwanja rĩrĩa tũrathiĩ thererũka rĩ hĩndĩ ciothe o mũthenya atũmagĩra kiugo kĩa ibuku rĩa Ngai tũgagĩthomerwo thimũ ĩrĩka tũgagĩkena mũno nĩ ahithĩte mũno nĩ mũno makĩria nĩ gũkĩmwona no ko mwaka ũyũ ndũgũgĩthira nĩguo na Maina Mwangũrũ agĩikara oro haha mũtambo-inĩ mũgabindani nĩ ndĩmũigire oro gũkũ othe matikĩgeithĩke kinya Njũgũ na Aleso na mwarimũ Njagoni. Sawa thank you mũno wa kamano wa Kĩrere. Mami amakĩtie mũno ma harokire gũcera gwakwa ngĩũkĩra ũtukũ ngĩmuona na tũnyũngũ na kĩongo kĩa mbũri out kwa compound atĩa mwaka ũyũ nĩ mwaka ũrarĩ mũritũ mũno. Mami amakĩtie mũno okĩte gũcera gwakwa ngĩũkĩra ũtukũ ngamuona na tũnyũngũ na kĩongo kĩa mbũri compound-inĩ agĩthiũrũrũka mimi nimepitia mengi sana bwana kukosa kazi bwana kukosa kazi, nikipata mwajiri anakataa kulipa, mtoto kupata accident, kukosa rent, school fees, kukosa food, yet nilikuwa na mimba. Guy oima we uciandikite oguo agereire maundu maritu no aigua kagerera muthuri ndere wira haya kuria thie ndikwo akaga kurihwo mwana akacoka akagĩa na mutino wa barabara ndari na rent no akigwa ruginya mathina maria makiri namo matiri na fithi we ginya irio na enada we macio nĩ mathina maingĩ no Ngai no mwega. Sawa icio nĩ imwe ndĩrathi na mbere ukiona na ngari KCS 139G na Con Sacco
ngai no mwehoko wito ngucie niguo ngari igitagwo. Thank you. Ati bro yangu, hata bro yangu alipokonywa bibi kimchezo na akaenda kabisa. Huko aje hitika komaka. Kuna watu wengine wamepitia kama hayo. Kuna ndo magereire o mathina mahana o tamasio ugereire hideni riri. Hello. Rivari? Yes. Usana sister Jamuma kuma kiango makere nyagai. Kubana atia ni? Oku tena niende na oru. Wanjohi wake gogo-inĩ rĩ. Niĩ ngũmwĩra pole. Eyũmĩrĩrie. Ngai nĩekũmũhe mũtumia ũngĩ. Yes. Ndũkĩreke ngeithanie. We ũragerire maũndũ marĩkũ? Niĩ mwaka ũyũ rĩ. Ũrarĩ mũritũ mũno. Nĩ ũndũ wa mwena wĩgiĩ irio cia kũrĩa ũguo biacara. Biacara yarĩ thĩ. Na irio cia kũrĩa bando irarĩ o thĩ. Nĩtũrahinyĩrĩkĩra mũno. Sawa. Kwenda kũgeithia ũ? Ngeithie Dr. Patroni. Mũrĩithi wa Kang'ara nĩwe chairman wa Njungiri gũkũ Kĩrĩnyaga. Na Njirũ Mkombozi. Okay, sawa. Thank you so much. No gena ihinda rega. Heru budgetiri oi. Nya tondu no ega gũkihingia wendi wa muthikĩrĩria rĩ. Ituga gihikie. Yes, ona kihende gĩotaga mwaki. Nĩguo ĩragwo. Ona gĩota mwaki nĩ hĩaga. Wendo ũrĩa ũnyonagia nĩguo tumĩte ngoro yakwa ĩkwende na ngagũtĩĩa thire na ũngĩ thire na Ngai ũngĩ we nowe mwĩhoko na mũgũri wendo waku Jesũ nĩguo ũmenyereire wambirwo mũtĩ-inĩ nĩguo ngona muoyo thire na ũngĩ thire na Ngai ũngĩ we nowe mwĩhoko na Jesũ watonyire ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ ngũtũra menyereire wendo waku Jesũ nowe wiki na ũngĩ na Ngai ũngĩ we nowe mwĩhoko na tũgamia ndarwara ũkahonia gũtũra gwaku Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia thire na ũngĩ thire na Ngai ũngĩ we nowe mwĩhoko na ngoro yakwa gũkwenda makĩria menyerere wendo waku njĩkage wendi waku
It's a nice one. Rwimbo rwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK, rwimbo rwitagwo Ndire na Ũngĩ, Ndire na Ngai ũngĩ, we nowe mwĩhoko na mũgũri. Eti una kuhana ũrĩa kuhana, ndũrĩ na Ngai ũngĩ otiga nowe. Ucio nowe ũngĩrũgama nawe, ucio nowe tu kũnyita guoko hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo kũrĩ thĩ. Hĩndĩ ĩno ũngĩkorwo gereire kũndũ kũritũ mũno makĩria, ucio nowe tu ũngĩrũgama nawe. Sawa sawa, thank you. Na mũndũ tagwo Richo Kimotho, salimika sana. Na ũngĩthire mũthuri ũcio tagwo Kimotho mũno mũno makĩria. Coke ũngĩithirie Ciro mũno mũno na mũthuri wake, na mũgĩe na ihinda rĩega na twana twake magĩe na ihinda rĩega. Sawa sawa. Mwarimu Kibitu wa Mũrĩu Geithĩka ũrĩ mwena wa Kĩrĩa-inĩ, twamwe mũno makĩria ũrĩa mwena wa Mathioya arajira mitambo no Inoro. Sansito wa Matara ndakuona, Jimmy Kiruhi onaende ndakuona. Mwaka ũyũ rarĩ mwega mũno, mawega mararĩ kuo no maũru maraingĩha, mawĩra gũthũka, ikuũ cia andũ ethĩ, andũ kũnyitwo mĩgwate, bũrũri kũhara, na igũrũ rĩa mothe gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ wega hĩndĩ ciothe. Wanjohi we hinya na wĩhure, wĩihũrie, kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ na arokorora na ritho rĩa tha. Etagwa Nyambura wa Vision 2030. Tutigarĩte ndagĩka 14 nĩgetha cihande thaa thita. Hello. Hello. Yes. Hello referee. Hi, how are you? Long time. Mimi niko, ni nani huyu mwenzangu? Zakayo Wasubukia. Zakayo Wasubukia, muruga mkuu. Sakayo haruruka umemute iguru. Sakayo haruruka ndimugeni waku tondu rĩu ũmũthĩ ngũrĩanĩra nawe. Hai. Mimi niko bado. Uko salama? Tena bajire ndai wa Vision 2030. Ehe. Yukuri ole ile tumwagite muno. Wa Vision. Ni atuikira mama kanisa. Wanatuika mama kanisa ni mwana mpotevu. Sawa. Mwaka uko hana ugutwarite atia? Mwaka ureke tuge tondu we ni ndutaga wa kurimira andu reke nduge ndwarite wega. Ukoretwo uri magana itinga? Ni ngoragwo ngirima na itinga. Ehe. Ruduge ndari mwana wa Mombatha ni kunditaga muno. Ndatigite Mombatha by the way. Iko ni kwa ndoke ndinyite mweri kuma Mombatha. Na riwa nĩ tũthumburĩte mũno, reke kĩndũ gĩtagwo akore riwa mũndũ ndarutaga ciringi kwĩna riwa. Ĩĩ nĩguo yumaga ũtoro gũtirĩ kũndũ ona ũngĩrĩma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhandwo. Nĩkĩo ũngĩhanda ona atangĩgĩtĩkĩra kũruta mbeca ciaku kwĩna riwa. Nĩguo ndorete Tanzania nĩgweterera njetereire thikũ nini mambura mathire. Ũthiĩ rĩu kũrĩma Tanzania? Ĩni. Wa na itinga? Ĩni. Wa okay. Ona rĩrĩa hana mũndũ ngĩigua nĩ ekwenda kũrĩmĩrwo gũkũ Rubukia handũ ha nyanya rĩ, gĩtaha maguta-inĩ kũu ngĩigua mũndũ ngĩigua nĩ arenda kũrĩmĩrwo akahũrĩra thimũ. Ĩka ũrĩhagia atĩa? Ĩka nĩ 3,000. Ĩka nĩ 3,000. Ĩĩ. Nginya Tanzania kũmarĩhia o icio 3? Kũu no 3. Ĩĩ. Sawa ruta wĩra baba itu. Otherwise reke njuge nĩ ndarĩithia mũndũ ũgwĩtwo Hussein Dida. Mũndũ ũgwĩtwo Mwanda.